God is good all the time. Tumpigie Bwana makofi. Hii service iko so unique because tutakuwa na baptism ya wale watoto hatukuweza kuwabatiza siku ya Christmas, and also it is just a good day. Mungu ametupatia jua, Mungu ametupatia a good atmosphere ya kutukata ngai, so tunataka kushukuru Mungu because of that. Nieta mutukatiri wanyu na pastoral team, we are so excited kwa sababu watu wanakuja church na wengine bado wanakuja, and above all tumekuwa tukistruggle kutafuta shindano ya COVID. Tumeenda all over. Kuna wengine walibidi waende sijui Mbisha sijui Huaya, so it is just next door. Ukitaka kutoka upate shindano alafu ukuje church, that will be fine. Ukitaka kupata after service, that will be fine. Ukienda kwa soko unaipata, ukienda kununua madharo, ukiwa anywhere. So this is so amazing, na Mungu ataendelea kutusaidia. Nataka kushukuru Mungu because of each and every one of us, wale ambao Mungu ametusaidia na tumekuja kwa nyumba ya Mungu siku hii ya leo. Mungu tunakushukuru sana. Asante kwa sababu ya vile Mungu umefanya mambo ya ajabu in our lives. You have just been a God ambaye ametuonekania kwa season ya baridi, na ukaona kwamba tumepata baridi sana, and then alafu umeleta jua, ukaleta very good atmosphere, na Mungu ukakuwa so much generous to us. Umetupatia excitement, umetupatia peace of mind and peace of heart. Lord, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu tubariki kwa hii service. Tunajiandaa kwa sababu ya Holy Communion na baptism. Asante kwa sababu ya kutupatia watoto wa kuwabatiza. Asante kwa sababu ya kutupatia new members. Asante Mungu kwa sababu ya ile revival na restoration umefanya in this church. Thank you mno niondo wa leadership yaka ni theno. Thank you niondo wa my able pastoral team. And thank you niondo wa PCC members who are so dynamic na backbone ya leadership yako nanyi na wa Stanley. God, I pray ya kwamba Mungu wakati wana scratch vichwa zao kujaribu ku-strategize vile tutarani kanisa in a way that is supposed to be, Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao. So God, tunaomba ya kwamba Mungu you prepare our hearts and our minds to be strategic, to be focused. Niondo wa ugoshi wako, niondo wa Yesu Kristo mwadhani wetu. Amen. Tukiwa tumesimama hivyo, tutaenda kwa section ya Holy Communion. Mwadhani araikara na inywe. Thenia Jehova ona keria giothe kerio kuo. Oteithio wito umaga kwe Jehova. Nindakenire riria manjerire. Tuthie nyumba-ini ya Jehova. Goshai mwathani. Ritwa ria mwathani rogoshwo. Tukaisisi wote chini. Tushikane kwa item number 4, page 149. Ithuothe ngai mwene hinya wothe. Leaders, item number 4, page 149. Ngai mwene hinya wothe, we urehaga utheri maundu-ini maria makoragwo maithe nduma-ini. Ĩũĩ hitho ciitũ cia ngoro ciitũ, tutharie na ũtwerotherie nĩ ũndũ wa roho waku, nigetha tuhotage guthiagira utheri-ini na tugocithagie ritwa riaku nĩ ũndũ wa Yesu Kristo ũrĩa nĩwe utheri wa thĩ. Tugathomera mathani na njĩra nguhĩ na Lelida Kaigai, page 156, item number 7. Item number 7 kanena item number K. Yeah. Uko hapo mzee? Ni page? Mwathani wakwa njakaneria tawa, imetundumani dumanene. Na njĩra nguhĩ karatathi namba 100 rĩa 56, page 156, article 7. Mwathani witũ Yesu Kristo nĩoigire, rĩathani rĩa mbere na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ,
Igua we Israeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Turugame ithuothe, item number 8, page 157. Kũgocogorogia kwĩ Ngai ithe witũ, kũgocogorogia kũrĩ Ngai roho, orogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ, orogocagwo gũkũ Kenya, orogocagwo thĩinĩ wa thĩ yothe, kũgocogorogia kũrĩ Ngai roho. Hallelujah. Tukae chini tukiprepare kwa sababu ya readings. Kwaya kujeni mumeka presentation mkiongozwa na mkubwa Rose. Kwaya make a presentation and then alafu we get the readings, alafu nega tukiwe take one care. Neho gwenda gũikara ngoro
magego-inĩ ma Jesu hakuhĩ nake we nĩho ngwenda gũikara ngoro ĩhurũkage nĩho ngwenda gũikara ngoro ĩhurũkage nĩho ngwenda gũikara ngoro ĩhurũkage. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthoma ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Timotheo wa kerĩ. Timotheo wa kerĩ mũrango wa 2 kamuhari ka 20 nginya ka 26. Timotheo wa kerĩ mũrango wa kerĩ kamuhari ka 20 nginya ka 26. Namba cia kuona na ihenya nĩ 1354. Akorwo nĩ muonete no tũthome. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa nyũmba o yothe nene rĩ, to indo cia thahabu na betha irĩ kuo ciki, no nĩ kũrĩ ingĩ cia mĩtĩ na cia rĩũmba, na imwe ciacio nĩ cia wĩra ũrĩa mũtĩye, na ingĩ nĩ cia wĩra ũrĩa ũtangĩtĩĩka. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũndũ angĩtheria atiganage na maũndũ marĩa matarĩ gĩtĩo, no atuĩke ta kĩndũ gĩa gũtĩo, kĩndũ kĩamũre, o kĩrĩa kĩagĩrĩire mwene nyũmba arutage wĩra nakĩo, na kĩrĩa kĩharĩrĩirio wĩra o wothe mwega. No rĩrĩ, ũragĩra merirĩria marĩa moru ma wanake rĩ, na ũrũmagie ũhoro wa ũthingu na wa wĩtĩkio na wa wendani ona wa thayũ, mwĩ hamwe na arĩa makayagĩra Mwathani mena ngoro theru. No rĩrĩ, regana na maũndũ marĩa moranganagio na ũrimũ na marĩa moranganagio nĩ andũ arĩa magĩte ũmenyo, nĩ ũrĩa ũkũmenya atĩ nĩmo maciaraga njũgitano. Nayo ngombo ya Mwathani ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka mũgitani, nĩ kaba atuĩke mũndũ wĩkindĩire harĩ andũ othe, mũndũ ũĩ kũrutana na mũkirĩrĩria, ningĩ atarage ahoreire andũ arĩa mamũkararagia, nĩguo atĩ kũngĩhoteka Ngai aya gũtũma mahere, nĩguo mamenye ũhoro ũrĩa wa ma, na magakorwo macokete kwĩigua moime mũtego-inĩ wa mũcukani nĩ ũndũ wa ũrĩa matahĩtwo nĩ ngombo ĩyo ya Mwathani, nĩgetha macoke gwĩkaga ũrĩa Ngai enda. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Wapi injili ya Yesu? Wapi injili yo yende wapi injili ya Yesu yende, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, yaokoa injili yo yaokoa injili ya Yesu yaokoa injili yo yaokoa injili ya Yesu yaokoa, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Injili tore yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Luka mũrango wa 5 mũhari wa 1 nginya wa 11.
page 1172. The Gospel according to St. Luke, chapter 5, verse 1 to 11. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩamũhatĩkaga gĩkĩigua ũhoro wa Ngai-rĩ, Jesu akorirwo arũgamĩte rũtere-inĩ rwa iria rĩa Genesarati, nake akĩona marikabu igĩrĩ ciikaire rũtere-inĩ rũu rwa iria rĩu, no atahi acio ngũyũ nĩmoimĩte marikabu-inĩ, na nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi. Nake agĩtonya marikabu ĩmwe yarĩ ya Simon, akĩmũthaitha amĩtware hanini yume rũtere-inĩ. Agĩcoka agĩikara thĩ, akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro arĩ marikabu-inĩ, na atiga kwaria, akĩĩra Simoni atĩrĩ, ta twara marikabu harĩa hariku, mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ mũtahe cio ngũyũ. Nake Simon akĩmũcokeria atĩrĩ, mũnene witũ, nĩtũrutĩte wĩra wa hinya ũtukũ wothe, na gwatia kĩndũ o nakĩ. No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku, nĩ ngũikũrũkia ngara iria cia ndigi. Nao marĩkia gwĩka ũguo, magĩtaha ciũngũyũ nyingĩ ma, nacio ngara ciao cia ndigi igĩtuĩka. Nao makĩheneria arĩa marutithanagia wĩra nao marĩ marikabu-inĩ iria ingĩ, atĩ moke mamateithie. Magĩgĩũka, makĩiyũria marikabu icio cierĩki, nacio ikĩenda kũhorokera maĩ-inĩ. Nake Simon Petero ona ũguo, akĩinamĩrĩra maru-inĩ ma Jesu, akiuga atĩrĩ, ta njeherera Mwathani, nĩgũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhia. Nĩ ũndũ we, ona andũ othe arĩa marĩ hamwe nake nĩmagĩtwo nĩ kĩgeganio nĩ ũndũ wa ciũngũ icio nyingĩ matahĩte. Ona gwata Jakubu na Johana a Zebedii arĩa marutithanagia wĩra na Simon. Nake Jesu akĩĩra Simoni atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ kuuma rĩu nĩũrĩirĩithagia andũ. Nao marĩkia gũtwara marikabu ciao rũtere-inĩ, magĩtiga indo ciao ciothe, mũrũmĩrĩra. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Amen. Tũrorete mũthorafa nĩ tũkuga ithuothe, wĩtĩkio wanĩkia. Wĩtĩkio wanĩkia want to go, nĩ njĩkĩte Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte theri, umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩaikaire guoko-inĩ kwa, nake nĩagacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ tũragĩrio ndu na akagocwo, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njetereire kũriũka gwa akuũ na muoyo ũrĩa wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tukae chini. Before tufanye kushukuru kwa sababu ya wale watoto ambao tutawabatiza, kuna one of the parents ya watoto ambao tunawabatiza ambayo tunataka kumweka kwa Anglican Church. Kwa hivyo akuje Lilian, kuja Lilian Wanjiro.
Lilian. Mzee ako wapi? Ai. Z. Kwa wale ambaye tunawabatisia watoto, kuna wale ambaye sio Anglicans ambaye wanataka niwapokee before niwabatisa watoto. Nani nambatisia mtoto? Ng'ang'a ndiye anajua. Ng'ang'a wale parents. Okay, good. You guys are good? Na mko Anglicans? Aya. Sawa. Karibiani kidogo, le leaders. Turoga mithuothe tuthomerwo Thabuti 122. Thabuti 122. The leader Jane, meipata? Nigukena ndirakenire manjira tuthie nyumba-ini ya Jehova. Maguru maitu riu nikuo marungie ihingo ciaku na thiini we Jerusalem. Jerusalem o we wakitwo ta gituro gitumaine o wega, nikuo mihiriga ithiaga o ikiambatagirira mihiriga o yo ya Jehova. Ni uira hari Israeli githiaga kuo gucokeria ritwa ria Jehova ngatho. Nigutuika nikuo kuigitwo ite iria cia cira, o ite cia unene, o iria cia mbari ya Daudi. Kihoerei Jerusalemu thayo. Aria makwendete ri marotura magaceirwo. Gwaku o uguo kuigitwo kuroikara o thayo. Thiini wa nyumba ciaku cia unene kurotura gwi kuhoro. Tondu wa andu aitu ona arata aria tuikaranagia nao, gukiuga atiri thiini waku kurotura ona thayo. Tondu wa nyumba ya Jehova Ngai witu ri ndirigucaragiria o maundu mawega. Ithe witu arogocwo, Ona Morio, ona Roho Mutheru, o ta uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria gwatuika hingo ciothe tene na tene. Amen. So Lilian tutakupakia kwanza, watu wengine wakae chini apart from Lilian na bwana wake na watoto wao. So Lilian, you can kneel. Tutana kuamukira thiini wa kanitha wa Anglican ndina ciuria and they are not complicated. Kwa hivyo nitakuuliza tu and then alafu na niogogeria muno kunyita gikoyo ya mutungatiri waku, because if you don't get it you'll get lost. Utashindwa unaulizwa nini. Aterere Lilian, ni ukwenda kuamukerwo thiini wa ngwataniro ya Anglican Church. But your microphone. Tumpigie makofi. Kwa sababu already tumesema weteke watu more, tutaenda in that other section. Aterere Lilian, niweteketi ate kanitha wa Anglican nekegena kiga kimwe na mathini wa bururi uyu gia kanitha uria umwe mutheru wa thi yothe. Nijetiketie. Atirere Lilian, niweteketie ati uhoti wa shamathi kana deacons na agathithi priest na bishops ni ondo oiguanite na matanya ma mwathani witu, na ati thakramenti iria maheanaga ni thakramenti ciama o ta uria mwathani witu acitegerire. Nijetiketie. Atirere Lilian, ni ugutuika mumemba mwehokeku na wa kanitha
nawe na wa kanitha nawe tikagire urutani waguo wata uria mukagira urutani waguo. Ndetekera. Good. Seriously? Tumpigia makofi. Lilian, I think you are the first Christian ambaye nitakushika mkono after COVID. Alafu tutasanitize. Niambie majina. Lilian? Lilian Wanjiro. Kupitia kwa ile license ambayo nimepewa na the Right Reverend Charles Mothuri, ninakupokea in the Anglican Church katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wapi sanitizer? Okay. Okay, thanks. Aya, wakiwa tu wamesimama hivyo, wale ambayo tunawabatisia watoto wakuja, alafu tuwaombe katoto kanaitisha sanitizer. That is good. Wale tunawabatisia watoto wakuja, kujeni. No. Usisumbue watoto. Akitaka kuingia kwa altar, acha naye. So, wamama wale ambao wamepata watoto normally in the Anglican Church, tunashukuru kwa sababu ya itago kushukura dudha watumia regression or something like that. Na kwa hivyo leader wa shuko, leader Jane ataongeza in that section. And then alafu mupewe envelope. Kuna gift ambayo tunatoaga kwa sababu ya kushukuru. Na godparents wanaweza kuja pia kuwashikia watoto ndio waweze kunail. Godparents. Dr. Wanyakio already alikuwa ameshukuru sometimes back. Kwa hivyo ni kumwombea tu, tutawaombea wale wengine. Okay, good. Asante. Mupewe kikapu munipatie. Aya, Mulin, parents wanil. Ngai mwene hinya wothe ni atikirite gutuma wohoke na duone uru ni undu wa utugi wake, na ningi agakuhonokia ugwati-ini ucio munene wa guciara. Ni wagirirwo ugathe Ngai na uge ithe witu we iguru yaku ni riamurwo, thamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe umuthi irio cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagira aria matwihagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokio tũhonokagie ũru-inĩ. Amen. Rekei tuthiĩ na mbere na mahoya. Rekei tũhoe. Mwathani, honokia atumia aya ndungata ciaku aria makwĩhokete, ũtuĩke kĩhingo kĩa hinya ĩgitagĩrwo nĩkĩo kũrĩ ũthiũ wa thũ ciao. Mwathani, thikĩrĩria kũhoya gwitũ, ona kuo gũkaya kwao gũkinye kũrĩ we. Ngai mwene hinya wothe nĩtũgũgwatha nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte kũhonokia atumia aya ndungata ciaku arĩa mararĩ na ruo rũnene wa ũgwati wa kuohoka. Etegera gũtũma twagũthaitha ithe witũ rĩrwo nĩ itha atĩ nĩ ũndũ wa gũteithio nĩwe matũreme athingu na mathiage na mĩthiĩre erekanĩire na maũndũ marĩa wenda mekage matukũ ma mĩoyo yao,
na ninge magagairo onene oria utagathira niondo wa Yesu Kristo mwathani witu. Tunashukuru kwa sababu ya hii gift ambayo ametoa, kwa sababu ya vile Mungu liwasaidia waweze kupata watoto, na tunaibariki zile ambazo zimepeanwa hapa na zile zimepeanwa kwa paybill, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Watasimama. And then alafu tutaenda kwa section ya baptism. Ndio tutoke hapo kabisa. Kwaya wangetuimbia wimbo tukiwa tu tumekaa chini. Agashoka remana ge namana Ngai mwene hinya wothe, thank you muno Rose na kwaya. Ngai mwene hinya wothe, we uturaga hingo ciothe, na we ithe witu wa iguru, nitugugatha twenyihitie niondo niwetekerete gutwita nigetha tumenye wega waku na tukwihoke. Tuma tumenye makiria na tukwihokage, tumiririe makiria hingo ciothe. Hetwana tutu Roho waku mutheru nigetha tuciarwo ringi na utume tugagairwo kuhonokia gutakathira, niondu wa Yesu Kristo mwathani witu. Amen. Atiriri ando aya inywe nyenda muno, nimurehete twana tutu haha nigetha tubatithio, na nimwahoya ati mwathani witu Yesu Kristo etegere kutwamukira na kweheria mihia matuo na gutwamura na Roho mutheru na gutuhe uthamaki uria wa iguru, onaguo moyo uria utakathira. Ninge ni mwaigua uria mwathani witu Yesu Kristo eranire thiini wa uhoro mwega wake ati niakaheana maundu macio mwahoya, na atiriri kiiraniro kiu giake we mwene ndagaga kuririkana, na makiria niageka nama uria eranire. Niondu ucio tundu wa kiiraniro kiu kia Kristo, twana tutu ni twagirirwo tuo twene tweranira nama na tunwa twanyu inywe muri arugamiriri atuo, nginyariria tukaigana kwa kwiranira tuo tene ati nitu kurega shaitani na mawira make mothe, na nitu ritikagia hingo ciothe uhoro mutheru wa Ngai, na nitu riruaga tureiguaga mathani make na twigage o ta uria athanete namo. Niondu ucio ningwenda monjokerie o mundu wanyu ithenya ria kana karia arehe. Atiriri niogorega shaitani na mawira make mothe na guthi itare na bata ona mwango wa theno, ona ninge twerireria maundu ta maya, ona kwerireria kwa mwere ndukamarugamirire kana utongorio nemo. Musemenyo nungo marega mothe, Ningumarega mothe.
atiriri nyo korega shaitani na mawĩra make mothe na nguthi. Nimerudia. Okay. Good. Atiriri nyo korega shaitani na mawĩra make mothe na nguthi itarĩ na bata, ona mwango wa thĩ ĩno, ona ningĩ kwĩrirĩria maũndũ ta maya, ona kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ ndũkamarũgamĩrĩre kana ũtongorio nĩmo. Again, nĩngũmarega mothe. Atiriri nĩwĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ningĩ nĩwĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wake mũmwe mwathani witũ, na atĩ nĩaciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu ũrĩa wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, na atĩ nĩanyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, na akĩambwo mũtĩ igũrũ, na agĩkua na agĩthikwo na agĩikoroga kwa ngoma, na ningĩ atĩ mũthenya wa gatatũ nĩariũkire akiuma kũrĩ aguo akĩhaica igũrũ, na atĩ rĩu nĩaikarie guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, na atĩ nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩwĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũrĩa ũtakathira. Maũndũ maya nĩndĩmetĩkĩtie nama. Nĩũkwenda gũbatithio wĩtĩkio-inĩ ũyũ? Ũguo nĩguo ngwenda. Nĩũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai enda wekage, na ũiguage maathani marĩa matheru make ũmarũmagĩrĩre, na ũthiage na mĩthiĩre ĩrekanĩire namo matukũ ma mĩoyo yanyu. Nĩndĩrĩkaga ũũ. Ngai, rekei tuhoe. Parents watapiga magoti, wale ambao wameleta watoto kubatizwa wapiga magoti. Can kneel on the altar pamoja na rekei tuhoe. Ngai we ũiyũrirwo nĩ tha, ĩtĩgĩra gũtũma atĩ Adamu wa tene ũrĩa wĩ thĩinĩ wa twana tũtũ athikwo, nĩgetha thĩinĩ wa tuo hacokie hoime mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ. Amen. Ĩtĩgĩra gũtũma atĩ merirĩria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ wa tuo, na atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho maikare na makore thĩinĩ wa tuo. Amen. Ĩtĩgĩra gũtũma tũgĩe na hinya, nĩgetha tũhote gũtũũria shaitani kũna, ona thĩno, ona maũndũ ma mĩĩrĩ yatuo. Amen. Mwathani Ngai we mũgathe, nawe ũtũraga hingo ciothe, na wathaga maũndũ mothe mende na mende, ĩtĩgĩra gũtũma atĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ arĩa othe maamũrwo haha matuĩke andũ aku nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkaga, na ningĩ atĩ maheo maũndũ mega ma igũrũ na mũcara wa tene tene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. So kanisa watasimama tupewe a hymn and then alafu tutaenda huko nyuma ili ndipo sasa tuweze kuwabatiza watoto. Jesu mutharaba wakwa rĩu nĩndĩigĩrĩra, ikĩrĩ mwathani wakwa ona rĩangĩ mamũtiga, nĩngũkũrũmĩrĩra wewe nĩwe wanguĩrĩire, kama ũrũtama ndige ngũrũmagĩrĩre we.
Reke itohoe. Ngai mwene hinya wothe nawe utoraga hingo ciothe we murogo Jesu Kristo oria mwende muno oirire mai ona thakame roreni rwake rwa bata muno ningi oria wathire arutwo ake mathie magatume ando ndurire ciothe matuike arutwo ake magabatithio thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru twaguthaitha mahoya magikundi giki giaku na wamure mai maya matuike uhoro uria wa hitho wa kuthambia mehia ma ando mehere ona wetekere gutuma ati twana tutu tugabatithio thiini wamo riu tuyurio ni wega waku na tuikarage hingo ciothe twitwa thirito ya ciana ciaku iria ikwehokete na aria thure ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Watu wote wakai chini, alafu kwaya watakaa standby. Anytime nikitaka watuongoze na nyimbo watuongoze. Jesu nienda twana tuo twete na ngoro twana twakondo guothe no tatomwe kwa Jesu. Jesu nienda twana tuothe turithi Jesu othe enda guturathima na tutungi mwitikia weno gutuigwiratha. Jesu nienda twana tuothe turithi Jesu nienda twana tuothe niagacoka guku thi indio niagatuhe handu hega iguru. Jesu nienda twana tuothe turithi Jesu nienda twana tuothe niatwendete na ngoro twana twakundu guothe no tatume kwa Jesu. Jesu nienda twana tuothe turithi Jesu nienda twana tuothe enda guturathima na tutungi mwitikia no tatume kwa Jesu. Jesu nienda in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Nitwetigiraganaga gatonye thiini wa gikundi kia rori wa Kristo na twikira rori rwa mutharafa. Amen. Endeni kwa altar. Aya. Aya, pinduke ni kama yes, pinduka ni kama unaangalia the other side. Hata epuka. Aya. Jina yake? Wambui Wadhigo. Wambui Wadhigo. I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Nitwetegeraga naga gatonye thiini wa gikundi kia rori wa Kristo na twekera mutharafa. Amen. Endeni kwa altar. Anaitwaje? Declan Mongai Kamau. Declan, ni msichana? Okay, Declan Mongai Kamau. Declan Mongai Kamau. Ndakuvuta ithini wa ritwa ria ithe witu na ria Murio
na rĩa roho mũtheru. Amen. Nĩ twĩtĩkĩra kana gaka gatonye thĩinĩ wa gĩkundi gĩa Kristo na twĩkĩra rũri rwa mũtharaba. Amen. Amen. Thanks. Hayo mengine ukuje? Anaitaje? Jamfian Joy. Ndago fata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa roho mũtheru. Amen. Nĩ twĩtĩkĩra gatonye thĩinĩ wa gĩkundi gĩa Kristo na twĩkĩra rũri rwa mũtharaba. Amen. Amen. Haya, huyo mwingine alete. Kwame Mwini. Yes. Kwame Mwini ndagũbata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa roho mũtheru. Amen. Nĩ twĩtĩkĩra kana gaka gatonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Kristo na twĩkĩra rũri rwa mũtharaba. Amen. Amen. No twate twareirwo no arutwo a Jesu magĩtũgiria no Jesu akĩmakania nake akĩramba nyina rekeni twana tũkĩkũrĩnie twana twa thĩ yothe nĩ twendetwo nĩ Jesu nake nĩendaga tuothe tũtuĩke twake niwe mũrĩithi wa tuothe nake oigaga atĩrĩ rekeni twana tũkĩkũrĩnie kũrĩ twana tũingĩ twa mabũrũri mothe tũtarĩ twamenya atĩ nĩ twendetwo guo nĩ tũhoyage Mwathani atũme tũigue mũgambo rekeni twana tũkĩkũrĩnie Mwathani watwara ũtege matũ maku na ũigue mĩgambo ya twana tuothe twa thĩ na rĩrĩa ũgacoka thĩ ũtekie tũtũ
to Akristo wa St. John's Mumuto. Sasa tumeongezeka, tumepata Wakristo wale ambao tumewabatiza kwa siku hii ya leo. Kwa hivyo tumpigie makofi because of that. We appreciate parents na godparents kwa sababu ya kufanya ile kazi ambayo Mungu amewapatia siku hii ya leo. Nderenda muthikirire wega muno the charge ile ambayo tunapeana after baptism. Menyererai ati tuana toto magatwaro kwa mo bishopu agaikere amaigerere moko oremwe riria magahota kuga wetikyo na ihore ya mwathani na mathani maria 10 na mwaririe wako negetha marutwo maundu maria megie gategithimo kia kanitha maria maandikitwo niondo wa uhoro ucio kiumbe. So in short, wale ambao wamekuwa baptist godparents ya kwamba sasa mtasupport hawa watoto kuanzia sasa mpaka siku ile watafikisha 11 or 12 ndio wafanyiwe confirmation na bishop ndio aende Holy Communion na watu weke full communicants. Kwa hivyo kazi yenu haijaisha leo, lakini kwanza imeanza. Amen. Kwa hivyo muende mkae chini ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. Emaguta tawaine jakanage, emaguta tawaine daoya, emaguta tawaine jakanage, jakanage kinyagoke. Inai hosana, hosana moda makiwana maki. Inai hosana, praise team ukai mugoca na Ngai nigetha athuri nao maheane bahasha makirikia turute tithe. Praise team wekuo Jothere viedombe akwangero enariri moike kariatomo mame satereirie tani moike tetiaga Hallelujah.
nĩnjokagia ngatho na ngamũhoya ngwatanĩro ĩrotura na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kwĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũciarwo gwakwa nĩ maciaro kĩrĩa gĩkiuga Mwathani gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ Kemana nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotura na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Ngai wakwa hĩ Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa wĩ wa magegania wĩ mũtugi wĩ mũtugi wĩ wa magegania wĩ mũtugi wĩ wa magegania rotũgĩrio wĩ wa magegania rotũgĩrio wĩ wa magegania niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũtekaga wega na ũkanyenda hingo irio ciakwa iria ndĩambaga maĩma rĩanyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe moyo naguo niwe waheire niwe ũkiragia we ũkĩndekia hinya waku ndingĩkaragana we mũthenya hata ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũigua ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wakwa no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage hingũra kanua gaku waria na Ngai mahinda maya wĩitũrũre mbere-inĩ ya Ngai mwarĩrie nĩ tondũ nĩ ũkire nyũmba-inĩ yake
ndukoime uguo nyitete undu ucio uma naguo ngoro-ini yaku. Hingurira Ngai ngoro yaku na maundu maingi Mwathani atwiraga tumumenyithagia kaingi nigetha agatuigua, nigetha agatuhingiria, ni tondu Ngai ni tukuririkanio ringi. Ngai acokagia mahoya, Ngai ni agagucokia makaya, Ngai ni agagucokia mbu, no ni acokagia ciugo iria ciumite ngoro-ini yaku thiini. Hindi iria wetikira kwiiturura kuri we niwe ithe witu, niwe watumbire ithe twi ciana ciake, ni ithuĩ tĩte mbũri cia ng'ondu cia rũru rwake kwĩraithĩria, na nĩ ũndũ ũcio hakuhĩ mũno na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kũhingũra ngoro yaku, we nowe Ngai waku, nowe ũngĩhota gũkũhingĩria macio makũremete. Ngai ndaremetwo nĩmo, macio makũhatũkĩte na Ngai no ahote gũkũhatũra thĩinĩ wamo na atuĩke wa gũgwĩka wega na ekĩre rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ yaku. Ĩtĩkĩra nĩ tondũ wa kwenda gwaku ithe witũ wa matu-inĩ na wendo ũrĩa twendete naguo kũigua kĩrĩro gitũ. Wĩigue mahoya ma andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma ngoro-inĩ ciao iria ithuthĩkĩte, iria ihinyĩrĩrĩkĩte. Ngoro ici Mwathani ciĩitũrũrĩte na kũrĩ we nĩ tondũ wa ku-identify hinya waku, na ciĩitũrũrĩte na kũrĩ we Ngai nĩ tondũ nĩwe rĩũrĩro rĩacio Ngai witũ. Ĩtĩkĩra kũigua mahoya ma o mũndũ wothe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Jehova Ngai ndakoime o ũrĩa aingĩrire, ndakoime na mũrigo ũrĩa gũtitikĩte akĩingĩra. Jehova Ngai nĩ tondũ mbere-inĩ yaku, in your presence, mĩrigo nĩ ĩtuĩkaga ya kwaũrwo. Ngai witũ mĩrimũ nĩ ĩtuĩkaga ya kũũra. Mwathani witũ nĩ tũĩ mathĩna ma kũigua nĩ matweheragĩra, na nĩkĩo Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũreneana kũrĩ we Baba, tũgeitũrũra ngoro citũ na kũrĩ we, tũgakũrehera Mwathani mahoya maitũ na ma nyũmba citũ na ma mawĩra maitũ, ona gwata kanitha witũ. Ngai we wonaga ngoro-inĩ citũ thĩinĩ kũrĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota kuona. Twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũtuĩke wa kũigua na kuona ngoro cia andũ aku, ũtuĩke wa kũmenya na kũmenya kĩrĩa kĩramathĩnia, ũmenye Mwathani kĩrĩa kĩmahinyĩrĩirie, na Ngai na guoko gwaku kũorio, guoko gwaku kwĩ hinya, ũtuĩke wa kũmahotora hatĩka-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nayo mĩbango yothe ya shaitani ĩrĩa arangaga ũtungu agĩbanga, ĩrĩa tindaga mũthenya agĩbanga, akĩrionga thĩ agĩtũbangĩra, nĩyo tũrenda kũregana nayo twĩ ngwatanĩro. Tũmĩkũmithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na twarie thakame ya Jesũ mĩtũrĩre-inĩ itũ, twarie thakame ya Jesũ mĩciĩ-inĩ itũ, twarie thakame ya Jesũ macukuru-inĩ kũrĩa ciana citũ ithomagĩra, icio tũtonanaga nacio ro mũthenya. Twatũma Roho wa Ngai athamake kũrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ohore arĩa mathiĩte kuohwo, ohore arĩa mohetwo nĩ ngoma, atuĩke wa kũhonokia acio ngoma agerie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai-rĩ, nĩ tũgũkũgatha na tũgũkenerere, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ wĩkaga na waneka, na nĩ ũgwĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnũ-inĩ twitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na rĩrĩa tũnganĩte nyũmba-inĩ yaku Baba-rĩ, tũkerutĩra tũgoka tene Baba, ongerera ngoro-inĩ citũ, wone nĩ gũkũhenia tũrakũhenia, nĩ kaba ũngĩtũiguĩra tha mahinda maya Ngai. Wone atĩ tuokĩte wĩra wa tũhũ nyũmba-inĩ yaku, nĩ kaba ũngĩtũiguĩra tha, nĩ kaba ũngĩtuohera mahĩa maitũ, nĩ kaba ũngĩtuoya twĩtĩkĩre Ngai oro ũguo tũrĩ na ũhũthũ witũ, na Ngai witũ tũcokie rũru-inĩ rwaku, nĩgetha tũtikanae kũũra, nĩgetha tũtigathinanĩre na mũthiro wa thĩ, nĩgetha Ngai witũ tũtikahatĩkwo nĩ maũndũ marĩa moru magĩũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na ngoro-inĩ citũ Mwathani-rĩ, nĩ twakwerekereria we, tuoete moko maitũ na igũrũ, tũkĩonania tũtirĩ na hinya ithuĩ. Take control Father, we surrender all to you. Na nĩgetha Mwathani ona kiumia gĩkĩ kĩroka-rĩ, ũtũtongorie Mwathani mwega, nĩgetha Ngai witũ gĩthurano gĩkĩ tũtanyĩte-rĩ, Baba witũ tuĩke wa gũthamaka. Andũ aku reke Mwathani mathiĩ na mbere kũhoya, na we Ngai ũtũthurĩre mũtongoria, nĩ tondũ nĩ ũhotaga na nĩ ũgwĩka magegania. Twahoya thayũ thĩinĩ wa kanitha, thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ, thayũ bũrũri-inĩ guothe, na thayũ Mwathani nĩguo tũrahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgĩtwarithia service Mwathani, korwo hamwe na ithuĩ Ngai witũ, ona tũkĩrĩkia Mwathani ona tũkiumagara, ũtũtongorie na hinya waku. Na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ nĩguo twahoya na twacokia ngatho. Amen.
bahasha cia taithi athuri, bahasha cia taithi. Mataro makwa mothe rĩrĩa rĩothe ndĩnakĩra nyamarũraga ngoro ngatũrwo mathĩna-inĩ njeterere mũhonokia hingo njega rĩrĩa yakũhoya nĩ Mungu wetu wa mbinguni, Mungu ambaye unasikia maombi, Mungu ambaye unapeana resources, a God who is so generous, a God ambayo anakuja wakati ambapo tunamhitaji zaidi, na hata wakati ambapo tunafeel ya kwamba tumehitaji, a God ambaye anatupursue hata wakati ambapo tunamtorokea, a God who is so merciful, ya kwamba wakati tumeingia kwa uchafu ya dunia, and then alafu we realize how needy we are. Wakati ambapo tunamkimbilia, you just accept us na unatuamkua Mungu. Mungu ni asante kwa sababu ya watumishi wako ambayo Mungu wamekuwa wakisupport this ministry through their 10%. Not because they have plenty, lakini niondo wa weruteri, niondo wa that commitment, niondo wa that sacrifice, ambayo nasema kwamba atachukua step kwa sababu niondo wa wako ya kwamba kuna wakati kazi yako inasimama. And Lord, I pray in the name of Jesus that God, through the anointing, through the power that you have given to us, even tukatasi yako, we declare blessings. We declare kwamba Mungu, wale ambao wako hapa na wale ambao wanatuangalia online, ya kwamba Mungu waweze kuwa na a safe space, pahali ambapo Mungu utakutana na mahitaji zao, pahali ambapo Mungu utawasatisfy na zile issues ambazo wako nazo, zile goals na zile visions wako nazo. Mungu, I declare God that you may unlock the potential inside them, oh God. Ili ndiposa Mungu wetu wa mbinguni, wakati wana doubt, wakati wanaona ya kwamba Mungu hawataweza, God, I pray ya kwamba wapatie speed, wapatie nguvu, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu, wakati ambapo wako in uncertain areas, wakati ambapo wana doubt, Lord, I pray ya kwamba wapatie neema, wapatie ufunuo katika jina la Yesu Kristo. Na kwa sababu hakuna wako tiri hindi, ndugarisi yaku wanakuwaga peke yao. Wakati Elijah alikuwa so desolate na akacry and he wanted to die, Mungu ukamfungua macho, na up to that time ikajulikana kwamba hakuna wakati mtumishi wa Mungu anakuwaga peke yake. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu, wale wako hapa uwe pamoja na wao katika familia zao, katika business zao, na katika everything they do, farming, katika jina la Yesu. I speak blessings in the name of Jesus ya kwamba whatever they do iweze kuwa satisfy, iweze kuwa uplift from one glory to the other in the name of Jesus. Na ili ndiposa Mungu, watu wasiwahi doubt huyu Mungu ambaye tunamtumikia, wakiona kwamba Mungu tumeombea watu na wanainuka, wakiona tumeombea familia na familia ika experience really wako, wakiona kwamba Mungu tumeombea watu na wakapona, people will get a reason ya gogo tungata. Mwanza ni auto head testimony this morning, kupitia kwa 10%, kupitia kwa generosity, kwamba wale wamekuwa generous kwako uwe generous kwao, wale wamekuwa hospitable, wale ambao wamesupport ministry in time of season, out of season. I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao. Mwadha ni udhikiria mahoya maito ya kwamba Mungu, wakati ambapo Mungu wako kwa floods,
God, I pray in the name of Jesus, umetuahidi in Isaiah 43 ya kwamba hata tukipitia kwa moto hatutachomeka. God, you know them specifically kwa zile needs na kwa zile issues ambayo wanapitia, ya kwamba Mungu, hakuna wale uko hapa ambayo watachomeka ama watakuwa discouraged kwa zile issues watakutana nazo. Mwadhani, umetuahidi kwa Isaiah 43 ya kwamba even the storms of water zikikuja hawatawachukua. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba wasibabaike kwa njia yoyote, bali wawe kama Peter ambaye alitembea juu ya maji katika jina la Yesu Kristo. Na hizi mikono ambayo wamenyosha kwa altar, that God, everything they touch will double and triple. Everything they touch will double and triple. I declare protection kwa madeni na exploitations ya ngoma. I rebuke the devourer, spirit ya expenses. Shetani, I give you 24/7 ya kwamba hauna nafasi kwa watumishi na wale ambao wanatuangalia online. Shetani, umetuzoea ya kwamba anytime tukipata resources unaleta expenses, unaleta madeni, unaleta exploiters. Right now in the name of Jesus, hautapata nafasi kwa hawa. And this is a blessed generation, and these are the blessed families, kwa sababu ya Mungu mwaminifu. Na mundu radhimu toni nkai ndangerumika katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tumpigie Bwana makofi. Konerero tena gekeno juge madani ne otarimete datara ira dimoshakwa otamboro ketiambo koigoruniakwa. Konerero tena gekeno juge madani ne otarimete datara ira dimoshakwa otamboro ketiambo koigoruniakwa. Watu anniversaries na birthdays. Watu anniversaries na birthdays. Karibu ma. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Yeah, so kuna very interesting thing ambayo may happen in the altar. Pauline, just nail. So your mom, amenipatia testimony that ena agreement na ngai na zile miaka every year ambayo Mungu amempatia, anampatia Mungu 1,000. So I know some of the people, they want it to be a bit personal, but also there are some people who want just an encouragement. So she's 66 years today, na akampatia Mungu 6,600. So we are not, Ma'am Ebuneli, we are not, hatusemi hivyo kwa sababu ya finances or anything, but nilikuwa tunataka muone how people are so committed na ngai ya kwamba God, you give me a year, I give you 1,000. Not because Mungu anahitaji 1,000, not because of anything, but this is how people matungataga ngai. Toehamwe. So Mungu akupatie miaka za kudumu. Ensema place na ndugata yanga Pauline. Most of you mnajua kwamba Pauline has just been so much a huge blessing in this church. Wakati ana celebrate masomo ya watoto wao, anytime wakati mtoto wake ame graduate, anafanyaga Thanksgiving. Anytime kuna birthday, I don't even know kama ni birthday yake ama ni ya mtoto wake.
Yes, so despite ya vile mtoto wake labda pengine ako mbali, but she's coming idhenyerea mwana wake. So itweke challenge wanakore idhwe. Anytime tukisema anniversary or birthday, sio juu yako tu, lakini kama mtoto wako wako mbali ama mzaa wako mbali ama a relative wako mbali, unaweza kuja kusimama because ya mtu wa familia ama mtoto wako ama you personally. Lord, I pray in the name of Jesus that God, nyondo wandu ngatano yako, kumpatia 66 years, umpatie zingine more than that, umpatie miaka kama ya Methuselah, protect katika jina la Yesu, ya kwamba memory yake iwe sharp throughout in old age, ya kwamba even in 100 plus years, atakuwa na that memory ya kuonaga watoto wake, atakuwa na that memory ya kuonaga miaka, na hata haipotezewa na mafikira katika jina la Yesu Kristo. And I speak a blessing in her life in the name of Jesus. Na ndungata yanka Pauline ambaye amekuwa so much in all over in this ministry, oh God, Lord, I pray umekuwa so generous kwa Pauline, kwa watoto wake and in her personal life. I pray God ya kwamba Mungu bariki ile donation ametoa kwa sababu nyondo aira waku, na ubariki Mungu na you multiply. Na ndungata isiere Mungu wabariki wakienda na wakiingia, na wabariki Mungu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Thanks. Asante. Happy birthday. Dear Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, dear Christians. Any other person ambaye anataka kushukuru Mungu with anything? Any other person una feel tu unataka kumwambia Mungu asante in anything? God bless. Asante. Mwathani agocwo. Athuri mwikuo. Athuri mwikuo. Ya tumia. Athuri nĩ tũmonete wega mwaka ũyũ. Atumia nĩ inyuĩ nĩ ihinda rĩanyu rĩega, ũkai haha tũgoce Mwathani. Atumia othe kujeni hapa. Tumshukuru Bwana.
mwanyitwo nĩ wasiko thengiũ mũno nĩ wamanyitĩra tondũ tũiga matigwo moimaga othe atumia tondũ nĩ mwanyitwo mũmenye nĩ tũreyandĩkithia mũtumia mwamũre na ũtarĩ mwamũre areyandĩkithia na ciringi 100 na marĩtwa macio nĩ tũrendwo tũtware na nĩ inyuĩ mũregete gwĩka atĩa kwĩyandĩkithia nake mwamũre arehe kandi yake na 300 ũmũthĩ inyuothe nĩ tũkũmwandĩka gũtikagĩa mũtumia kuma ona ũmwe Mwathani agocwo. Tũhũrĩre irũhĩ rwega athuri tũhũrĩre irũhĩ. Maina atumia mekuo Maina na nĩ megũkũnyitĩrĩra ndũkae kũmaka marĩa ingĩ ũguo athuri nĩ mekũnyitĩrĩrwo kĩrekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ ithuothe hamwe. Rekei tũkũruta mũhothi witũ kwaya tũheirwo rwĩmbo tũrute mũhothi. Twamutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩatũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo nĩgũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya Tuhoe nĩ ũndũ wa indo ici nĩ twakũgatha Mwathani na twagũkumia na twambararia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku twacineana moko-inĩ maku Mwathani igĩthiĩ wĩra-inĩ waku ũcirathime Mwathani na arĩa maruta Mwathani wĩtĩkĩre kũmaririkana mabataro-inĩ mao na maũndũ-inĩ mao mothe ũmahe wega waku wa igũrũ na ũmamenyagĩrĩre na arĩa matanona gĩa kũheana umaririkane Mwathani Ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha magĩũka thĩinĩ wa nyũmba yaku makoragwo na kĩndũ gĩa gũcokia ngatho na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga
sababu ya neno lako. Asante kwa sababu ushatubariki. Tubariki Mungu tunapoingia kwa neno lako, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae chini. Ni wangapi ambao wako wageni wamekuja St. John's for the first time? Wageni wasimame to recognize presence yao. Visitors. Twamũnyitogeni gũkũ gwitũ mwĩ muto, tũkene hamba ithuothe no tũrathimwo, wĩigwe mwĩ kwanyu mwĩke ũrĩa mũkwenda, na mũgĩthiĩ mũthiĩ na ngeithi Jesũ ũrogocwo ũrokumio, nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ, Jesũ ũrogocwo ũrokumio, nĩgũtũrehera ageni kanitha Mungu tunakushukuru kwa sababu ya wageni wala ambao Mungu umewaleta siku hii ya leo. I pray God ya kwamba Mungu wabariki vile wametutembelea na the blessings zile ambayo wametuletea, wakienda zile areas ambayo watarudi. Mungu tunaomba Mungu wabariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante. Kwa sababu ya wageni naitwa Reverend Tino. Ndi mohonoku Yesu Kristo ni mohonoki wa ngoro yako. God has been so faithful in my life. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru kila mmoja wenu. Nataka kushukuru kwa sababu ya Ng'ang'a ambayo ndio tunampatiaga responsibility ya coordinate mambo ya baptism. So thank you mno Ng'ang'a, you're second to none. I want also to appreciate the leaders wale ambayo tunasaidiana na wao kwa sababu ya kazi. Wanakujaga asubuhi, le leader Ken na le leader John walikuwa Kiswahili service, and then alafu tulikuwa na le leader Kaigai na le leader John kwa English, and then alafu sasa tuko full house kwa Kikuyu service. I really want to, nilikuwa na debate ile text ambayo nitawapatia kwa siku hii ya leo, and nilikuwa na jaribu kuongea na Mungu because nilikuwa nataka nilete text ambayo imeniongelesha kwanza. So nikapata text ya Timothy, 2 Timothy chapter 2 verses 20 to 26, ile ambayo tumesomewa na Lelida Grace. So kwa hiyo text inaongea kutuweka vessel ama chombo ambayo itatumiwa, na wale ambao wanajua in this particular time ni kwamba askofu alituambia kwamba sasa the beginning of this year imekuwa the year of practical ministry, and then I think in February na hiyo theme nitaileta in the course of the week ndio tutoe hii, and then alafu tuweke ya 2021 inaongea something so unique about talent, about kufanyisha talent ile kazi na kuruta wera. I think it is from Ecclesiastes, because in the grave hatutaweza kufanya kazi ile ambayo Mungu ametuitia. So in 2 Timothy chapter 20 inatupatia image of a house ambayo tunaambiwa kwamba in a large house there are articles not only of gold but of silver. Kwa nyumba kubwa sana kuna kuwaga na vitu ya dhahabu. Silver inaitwaje na Kiswahili? Shaba ni Feather. Good, asante. So kuna dhahabu, kuna feather, and then alafu kuna zingine za mbao na kuna ya clay. Clay kwa Kiswahili inaitwaje? Matope. So inaitwa udongo, sio matope. That's so weird.
I don't know kama mnashika the text na vile Paul anatuchokoza. Ati Paul because anatuambia sasa tunaangukia wapi? Wewa dhahabu, kana wewa clay, kana wewa mbao. Amen. So ni gani iko so steadfast, ni gani iko so effective, ni gani ambayo iko na a huge impact. So every one of us ana desire kutuweka wa dhahabu, kutuweka ntungata that cannot compromise, that is so steadfast. Na nikiwa kwa Kiswahili service na English service nili-emphasize ohroa dhahabu because every person anatamani gold. Anatamani gold negendo kiagoro. But also kutuweka dhahabu, you have to go through a purification, you have to go through a difficult moment in negendo tuweke something valuable. Na then wa ministry so tukaambiwa kwamba kwa nyumba kuna vitu ya maana na kuna vitu ambayo sio ya maana. Biblia inatuambia kwamba in verse 20 inatuambia in the end of it ya kwamba in some for noble purposes and some for ignorable purposes. And then alafu Paul akaendelea akatuambia kwamba in verse 21 that if a man cleanses himself from the latter, he will be an instrument for noble purposes, made holy, useful to the master, and be prepared to do any good work. Paul ana emphasize mambo ya kutuweka set apart niondo wawira waangai kurutuwira waangai. It is not every person ama wezi kufanya kazi ya Mungu in a forthright way. Paul alikuwa na to prepare psychologically and mentally kujua how do I do the work of God, how do I ngegate negeza nduweke ndungata yangai ya kwerutira jamba ya kurutewera waangai, mtu ambaye hata compromise, mtu ambaye atafanya kazi ambayo itakubalika. One of the things St. John's nataka muelewe ya kwamba all of us tunaweza fanya kazi ya Mungu, but one of things ambayo tungetaka kujua ni kwamba je, ile kazi ya Mungu ambayo anafanyaga inakubalika? Is it acceptable before the eyes of God? Ukisoma Romans chapter 12 inatuambia kwamba mtu akijitakaza na utoe mwili wako kama dhabihu inayokubalika. One of the things ambayo ningetaka emphasize in my personal life, in my personal level ni kwamba otungata waku otweke wagwete kirega maithoine mangai. Na same applies to you, ile ministry na otungata waku waga ikikosa kukubalika then ikatweka wera wa toho. Now nikijaribu kuemphasize vile najaribu kuunderstand, and this is so scary ya kwamba watakurutawera bangai na wage marehi barola wasile zil ambayo tuko nayo. And this is something ambayo Mungu alikuwa ananisaidia kuweza kuunderstand ya kwamba beginning with me tamo tungateri ya kwamba I have to make sure ya kwamba I please God in my life so that kila kitu ambaye nafanya iweze kukubalika. So Paul alikuwa na play na scriptures, and then it's kind of Paul alikuwa na jump to verse 21 na narudi tena kwa verse 20. Paul alikuwa anatuambia kwamba because clear indication ya chombo ya dhahabu ni ile ambayo haiko fragile, haiwezi kubreak. And then Paul anatuambia kwamba it is for noble purposes. Na kwa NIV anatuambia kwamba there is for gold and silver, na akaeka but also for clay and wood. So Paul alikuwa anatuambia dhini wawera wanka ili tokorago which kind of Christians, tokorago leaders ya mothe mborego twe a dhahabu kana twe a wood na clay, ambayo wakati ambapo storm inakuja wakati weka intimidated na wakati weka broken. Wakati moto imekuja inachomaga vitu
ya wood, wakati ambapo kitu imegonga chini, kitu ya clay ina break, but kitu ya dhahabu na silver ikienda kwa moto haiwezi actually chomeka, na ikianguka haiwezi break. So tunaambiwa kwamba in this year ya practical ministry, in this year ya kutawero hangaire, tunakaga watu wa aina gani? So Paul akaemphasize akasema kwamba for those ambayo wame cleanse, because ana emphasize anasema kwamba if a man cleanses himself, wakati weka something kindokea goro, you become an instrument of noble purposes, made holy, useful to the master, and prepared to do any good work. Na ukiendelea hapa in verse 22 inatuambia how to flee na zile issues ambayo ina shift focus yako tuweka into shagoro, wakati weka kitu ambayo it is not of value, because character ita determine kana tuwe dhahabu ama labda pengine tuko ambao na clay. Jaribu kuangalia kwa final analysis, mtu ana choose ya dhahabu kwa sababu ni kitu ambayo it is admirable na kitu ya maana, but hakuna mtu anaweza choose kitu ambayo hata kama itakuwa so admirable na ya clay. Because Paul anatuambia na akasend that clarification in verse 22 ya kwamba some of the things ndio ina determine iweze kuonekana how steadfast, because inatuonyesha vile tunaweza kuwa sustaining and reliable na and holy na and acceptable before God. So it is not a joke kwa Paul wakati alipokuwa akiandikia Timothy, anamwambia kwamba ogeria mno Timothy, kwa hii ministry otuweke a vessel of honor, otuweke mtu ambaye anaweza heshimika in life, otuweke mtu wa dignity inside your personal life, ya kwamba watu wanajua ya kwamba you are a person of dignity, mtu ambaye anaweza heshimika in a place of work, atiwe mtu wakwe hokeka in church, in community, kwa groups, kwa odheri ambaye imebeba thousands and thousands of people. Watu wanajua kwamba you are a trustworthy person. Na ndipo Paul alituambia kwamba any person ambayo anasimamia hapo anakuwa set apart and useful to the master and prepared to do any good work. So Paul anatuambia kwamba you flee the desires of the youth. Inawamenya kwena ando mature, so mature ambayo amegonga zile miaka but bado tu ako kwa matendo ya youth. Bado tu tuko na vile tulikuwa tunafanyaga tukiwa youth. Bado tu tuko na ile character. Bado tu tuko na zile vitu. Na Paul akasema kwamba flee the desires of the youth and pursue righteousness. You know, there are some of the things ambayo even the age will not allow us. Kwena maondo mamwe, the age haiwezi turuhusu. There are some of the things ambayo tulikuwa tunafanya tukiwa youth. Tunaweza flutter, tunaweza go any direction in life, but the more you continue to mature, the more some of the things they do what? Zina fade. That is why Paul anatuambia in verse 22, flee the desires of the youth. Because even some of the desires belong to the youth. Hello? Some of the desires. You know, youth are very interesting. Na kuna English service, praise and worship, na group kuna pali walikuwa naenda kwa retreat kadogo pahali. But also even despite ya kusik Mungu, despite ya things, you still find ya kwamba they fall in sin so easily. That is why kazi mingi sana tunafanyaga kwa youth ni kuwapatia guiding and counseling, ni kuwapatia some sort of motivational speaking, ni kuwapatia some sort of
motivational talks vile nimewaambia, na sports na exercise, kujaribu kuangalia kama we beat time wafike a certain age, and then alafu some of the things iweze kuondokea. But Paul anatuchallenge, anatuambia kwamba that is not where the issue is. Paul alikuwa anamuongelesha Timothy, anamwambia kwamba and even to the mature, na wale watu ambao wako so much respected, wako so much in the peak of the leadership, wako so much on the top, Paul anatuambia kwamba we have to behave in a way ya kwamba haitawahi kuwa na tuna lead a life ambayo inaleta question marks. Because Paul, na this is Paul, not Reverend Tino, despite ya vile nimeambiwa Paul, this is a scripture ambayo nina struggle pia. How do I be like in this instruction vile Timothy alikuwa anawaambia, Paul alikuwa anamwambia Timothy. Because alikuwa anamwambia flee the desires of the and pursue righteousness. I know righteousness, kutoka righteous, it's a real struggle and it is a real work. Na akatuambia kwamba we pursue with faith. Nitondo harere twenawe tekyo totare nawe tekyo totingeke ni angai. We cannot make it without faith. And then alafu Paul akasema with love and peace. Dayo okatuweka that even in your own setting, even in your own life. And this is something ambayo nilikuwa nakumbuka ya kwamba some of the things with maturity it comes peace. There's some of the things ambayo people watu walikuwa wanadifa kwa kitu kidogo, and then alafu boma watu wanakosana, couples wanakosana wakiwa a certain age. But there are some of the things ambayo ilikuwa inawakosanisha kitambo, and nowadays it is no longer an issue, kwa sababu the more you get mature, the more you become a peaceful person, the more unatoka kwa petty things zile ambayo ilikuwa inawakosanisha na the wife ama na husband, na unaingia in a place ambayo okatuweka moduri wadhayo, okatuweka mutumia wadhayo, okatuweka before you act you have a second thought, okatuweka a person ambayo na nini. And then alafu akatesema along with those who call on the name of the Lord out of a pure heart, okatuweka mondo wena ngoroderu. So these are the things ambazo zinakuja pia, and this is a text that I love so much. The more you continue to mature in faith, the more orasiking guy okatuweka mondo wena ngoro deru, okatuweka a person with a pure heart. So I don't know. So verse 23 natuambia don't have anything to do with foolish and stupid arguments, because you know they produce quarrels. So wirohankai orafatara a certain level of maturity, because even with the mature people, those who are in leadership, those who are in the congregation, those who are in the community, nakokoragwa na arguments. Even kwa zile groups ambayo mnaendaga, kuna mtu ambaye anajulikana tu kitu kadogo tu kwa na argument, kwa that issue ambayo like let's say kuna kuaga tu na commotion. So Paul in 2 Timothy chapter 22 verses 23 inatuambia kwamba don't have anything to do with foolish and stupid arguments, because you know they only produce quarrels. Sasa Paul akatuambia in verse 24 ya kwamba ndungata ya ngai, the Lord's servant must not quarrel. How many quarrel in their homes? Ni wangapi wanapenda kugombana sana? Kana ni mudhuri, kana ni mutumia, kana ni just a mom at home. That siana moye at a mom endete inegena muno. Endete kwa negena. Na msagi kuja home na moods completely like mama anajua tu ya kwamba leo umode hakutakalika, so unamhepa tu. Ukimhepa kwa njia hii anajaribu kukushika na hapa, ukimhepa kwa njia hii anajaribu kukushika na hapa. So but Paul anatuambia kwamba they because you know they produce quarrel, and then verse 23 anatuambia kwamba and the Lord's servant
must not quarrel. Instead, he must be kind to everyone. Ya kwamba hata kwa wale ambayo wana argue, wana provoke argument, wakatuweka kind. The only way ya kuparalyze arguments in our groups, the only way to paralyze arguments in our leadership, the only way to paralyze arguments in our family setting, ni wakatuweka kind. Wakati ambapo mtu amekuja na kiforce, wakatuweka kind, and then you paralyze that spirit. Because wakati ambapo argument inakuja, ikatuweka accompanied by a certain evil spirit ambayo ina push ndio ilete vita. Have you ever known ya kwamba kuna kuwaga na kispirit ambayo wakati watu wamedifa kwa kuna backing of a bad spirit? And you know kwamba unless ukiwa na that intellect, unless ukiwa na that wisdom, at the end of the day kutakuwa na vita na everything itaenda into pieces. So but Paul akatuambia kwamba once ukionyeshana kindness, na ukatuweka able to teach, not to resent. And then alafu verse 25 ikatuambia kwamba those who oppose him, he must gently instruct. And this is something so difficult even in leadership, kumfumilia mtu ambaye anaweza kukuoppose. Kutuweka ya kwamba you have totally something different na ile idea ambayo una sell. But Paul akatuambia kwamba, and even to those, aka-admit na akaambia Timothy ya kwamba, and even wakati ambapo unakutana na opposition, you have to be mature enough kuweza ku-instruct na kuweza ku-handle. Alafu akatuambia in the hope that God will grant them repentance, leading them to a knowledge of truth. So as a leader lazima uweze kuwa na internal intercession kwa wale ambao wanakuaga kwa opposition, kwa wale ambao wana oppose everything, whether it is bad and whether it is good. But Paul akatuambia kwamba, and inside ukawa guide with a lot of love, with a lot of peace, but also inside then wangoro yako oka intercede ya kwamba one day Mungu anawa change na waweze kuona the truth na waweze kuona the light. This text in the more than it is so sweet, because Paul alikuwa so caring kwa Timothy na akamwambia kwamba aka-admit ya kwamba kuna kuwa na challenges and even in leadership. Timothy alikuwa anaingia kwa leadership in that particular time na hajai kuwa na experience ya leadership, na akapewa the expectations na zile issues atakutana nazo, but finally akamwambia kwamba in verse 26, and that they will come to their senses and escape from the trap of the devil who has taken them captive to do his will. It is so scary kujua kwamba shetani akitaka yenda kuthokia wira wa Ngai ahuthera gando nima kugore. Paul akaambiwa na Timothy akaambiwa na Timothy amenyerere muno na aombe sana, so that Mungu aweze kuwabadilisha, aweze kusaidia watu wa come back to their senses. Okay, back to their senses. And then akawaambia kwamba, and escape from the trap of the devil who has taken them captive to do his will. Ndo hauka thina wa mwathani ndi na kiuria, inside your heart you know where uria urutaga. We thuruthuria muno, you check yourself, itikatweke wairwo captive ni ngoma, either in the group. I still feel like, because I serve a church ambayo wako na different groups, even in the community, niwero ore ko urutaga urutaka wera wa to put people together, ama splitting people and incitement. There are some people who are so gifted kwa incitement. How many groups wa mama mumeanzisha na asija survive zinakufa? Numbers, mlikuwa 20, mlikuwa 30, muka survive, muka kiria imefika watano, not because of anything else, incitement.
And same applies with men. Nilikuja kufanya research na ukaona even the same things that kill women groups can kill also men groups. And these are the segments ambazo tunaletaga ndani, alafu pop unajikuta ukiwa na that mixture in the church. But Paul nikimalizia akatuambia kwamba tohoe mono in verse 26 and that they will come to their senses. Tohoe mono, restoration of senses. Tohoe mono, ile ndiposa people waweze kuwa na that sense wakati wako kwa groups marutage wera mwega na wera wothe waguthukia mamenyage atiriri wera ucio ni wa ngoma. Twi hamwe? Wera wothe wakuthondeka ni wa Ngai, na wera wakuthukia everything, be it kwa choir, be it kwa mothers, be it kwa men, wera wothe wakuthukia ni wa ngoma. And you are not a child of the devil. Mungu hajakuumba ufanya kazi kama hiyo. You have to change. You have to come back to your senses. Uritage wira wa avata na wa agoro ila ambaye Mungu amekuitia. Amen. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Niwekete magegonia ndingehota gutariria. Ndingehota gutariria. Ndingehota gutariria. Niwekete magegania ndingehota gutariria. Niwekete magegania ushakwitire mehaka kono muthe turi omuoyo inya wagicoka giaku niguo tukinyitie haha titherũ wĩebeneza niwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ. Tutatumia prayer book, the old prayer book section ya Holy Communion. So the leaders matuweke standby so that we be together. Inywe aria moheraga mihia manyu na manati thero na mwana kiendano na ndo aria ange mwenda kukiranira na nge mwenda kuthie na mithiero miro mukirumagerera mathani mangai muthiage na njira cia getheru kwata hindi eno kuheriria imohagate Ngai moyokie thakramenti theru ya kumuhoreria na mumborere Ngai mwene hinya wothe mihia manyu mothe mwenyihitie muturete ndu na uhore ithuothe. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mũmbi wa indo ciothe mũcirithia wa andũ othe nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩtwĩgĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma tũiguĩre ũũru nĩtũkũherana ma na nĩtũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ mahĩtia maya maitũ twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha mũrigo wa mũndũ ũngĩcika nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha itho itũ iyũrwo nĩ tha mũno tũiyũrie maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ithe witũ wa igũrũ nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe mareheraga mĩhia mao nama na arĩa merekera kũrĩ we mamwĩhokete nĩ magekĩrĩrwo mĩhia mao aromũiguĩra tha aromũikĩrĩrie aromũiguĩra tha aromũkirĩra na amwehererie mĩhia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinya moyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Page 81 tũtingĩeta tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũiyũrwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyu mũhuro wa metha yaku
no we niwe mwathani witũ, we mũtugo waku na nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani ũiyũrwo nĩ wega tũrĩ mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Jesũ Kristo, na tũnyue thakame yake o ta kĩrĩa kwagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno. Ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ithe witũ ũyũ-inĩ tha twagũthaitha mũno twenyihĩtie ũtũigue na wetigĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici ĩrĩa weombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ Kristo atwĩrire ciũkio kĩmbere-inĩ kĩrĩa kĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana gũkũnyariirwo gwake ona gĩũko gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio akũnyuĩrĩrwo mũkate na rĩgĩa gũgatha Ngai. Ciũkio kĩmera kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩrie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũnyariirwo gwake ona gĩũko gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio akũnyuĩrĩrwo mũgate na rĩgĩa gũgatha Ngai, agĩkĩmane akĩwenyũranga akĩonengera arutwo ake akiuga, kai mũrĩe, ũguo nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtio nĩ ũndũ wanyu hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o taguo marĩkia irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe ningĩ arĩkia gũgatha Ngai agĩkĩmane akiuga, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno thakame yakwa ĩkĩrĩkĩrwo ĩrĩa yetinio nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kweherwo mehia, hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Ũtukũ ũrĩa anyitagwo nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake, ũtukũ ũcio akunyanĩirwo mũkũri-inĩ oire mũgate, na thutha wa kũgoca Ngai mwathani wa thĩ na wa igũrũ akĩenyũra mũgate ũcio akĩra andũ ake othe atĩrĩ, nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana, kĩrĩeni nĩnyue mũrĩrwo guo, ũndũ ũyũ mũwĩkage kaingĩ, wendani wakwa wonekage, na ningĩ
rũĩ rwa kũhona ndarũma Gologotha. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, tũrĩgocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo wa rũĩ. Nĩmbebekaga mũtĩ-inĩ, mwendona tha ikanjaya, ũguo theri wakwa mũingĩ ũkanjagaranĩra. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, tũrĩgocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nĩnyonaga gatũrũme ka Ngai, rĩngĩ gũthiĩ hingo ciothe rĩkĩruru-inĩ kĩaguo. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, tũrĩgocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa rũĩ. Etagĩrĩra mũtĩ-inĩ, ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wĩ igũrũ. Mũtĩ-inĩ, tũrĩgocaga Ngai, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ, tũrĩgocaga Ngai wakwa, nginya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Thank you muno. Thank you so much choir na pastoral team na nyinyi wote. Kwa hivyo tulikuwa tumeangalia msalaba, mathĩna maitũ mothe, twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, moritũ maitũ mothe, twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, mawĩra mothe ma shaitani twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, na ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe. tũcigĩte harĩ Kristo ũcio wariũkire. Men, before nipeane blessings, tutakaa chini and then I'll have to peana notices. Mũrĩega, Mwathani agocwo, kamũhũtire, mũrĩ arathime. Amen. Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa ageni. Njĩtagwo Grace Wangũi wa Thairũ, na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ ngũmũhe notices iria tũrĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. One hour with God, wiki ĩno tũrorete gakorwo kuo Tuesday, thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior citizen Wednesday, thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union, tũgathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday, thaa 5 cia rũcinĩ. O ta ũrĩa twĩririo nĩ chair lady, tũririkane kwĩyandĩkithia. Atumia arĩa matarĩ amũre nĩ 100, arĩa mamũrĩtwo nĩ 300, na mũneane kandi cianyu na nĩgetha mwerũhĩrio ũmemba. Atumia tũtithie hanini thutha wa service. Teacher Hannah wa Sunday School nĩ araririkania arĩa othe moire calendars na matiahotire kũrĩha metĩkĩre gwĩka ũguo kũgerera arimũ a Sunday School na nĩ mũkũrathimwo. Evangelist Ng'ang'a aratũririkania atĩ gĩthomo kĩa kũigĩrĩrwo moko nĩ kĩambĩrĩirie na nĩ kĩrathiĩ na mbere every Saturday kana juma kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginyagia thaa 6. Andũ agima arĩa mangĩenda kũigĩrĩrwo moko onao nĩ marorio metĩkĩre kũnyitanĩra hamwe nao. Ũgĩũka rĩa mbere ũke na birth certificate photocopy. Age ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tondũ wa kĩrathi kĩu kĩa moko nĩ mĩaka 11 nginya mĩaka 12. Aciari nĩ marorio na gĩtĩo metĩkĩre kũheana namba ciao a ciana icio ikũigĩrĩrwo moko nĩ tondũ wa kwaranagĩria na mwarimũ wa kĩrathi. Nayo hena invitation ya boys initiation kana irua gũkũ Kavete kama archdeaconry. Nĩ tũramenyithio atĩ boys arĩa othe makinyĩtie mĩaka ya kũgimario nĩ gũgakorwo na kũgimario kũu kuma mweri 14 wa 3
wetatũ nginya mweri 24 wetatũ kũrĩa Gacio Junior Academy. Registration forms ciĩna Archdeaconry Kama na nĩ maheanĩte namba cia thimũ kũrĩ andũ arĩa mũndũ angĩhota gũkinyĩra angĩkorwo no wende fomu ĩyo, na ũkũmĩoya na ciringi 200. Namo marĩhi ma igongona rĩu nĩ 8,500, ciothe igoka 8,700. Icio nĩ cia kũrĩhĩra ũndũ ũcio na gũkĩtwo for the 11 days iria ciana icio igũkorwo cikĩthondekwo. Nĩ ngũcuria harĩa na nĩgetha woe namba ya ũmwe wao. Ta rĩu nĩ ndĩrona Francis Refero wa kũrĩa Kĩvĩcĩko na no akũhe form. Makĩria no warie na chairman wa Kama no akorwo na ũteithio makĩria. Nĩ harĩ na kĩmenyithia kuma kwĩ office ya ũtheri wa Mwĩmuto nĩ kĩanĩrĩirwo rĩngĩ, kwoguo niĩ no kũmũririkania atĩ nĩ gũgakorwo na mũcemanio mweri 19 wa February thaa 8, na ũgakorwo kũrĩa Church Hall. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩenda kũũria kĩũria no orie chairman wa ũtheri wa Mwĩmuto, na nĩ aheanĩte namba yake haha, na secretary wa ũtheri wa Mwĩmuto nake namba nĩ heane, koguo nĩ ngũcuria harĩa, na nĩgetha ũngĩenda kũmoria kĩũria no ũmorie. Ngai amũrathime na mũririkane mweri 19 wa ĩrĩ kwambĩrĩria thaa 8 kũrĩa Church Hall. Hena kĩmenyithia kiumĩte Kabete National Government CDF bursary for year 2022. Nĩ mũgeithĩtio na ngeithi cia wendo wa Mwathani nĩ Honorable James Githua Kamau na nĩwe MP wa Kabete. Aramũmenyithia atĩ nĩ gũkorwo gũkĩheanwo fomu cia bursary kwambĩrĩria Monday mweri 14 Friday mweri 18 February 2022 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 o mũthenya kũrĩa Kabete National Government CDF offices wa Ngigĩ. Nĩ na kĩmenyithia gĩa vaccination campaign ya COVID-19 na manĩrĩirwo no ndĩmũ otoguo mũtungatĩri ekugĩte marĩ harĩa nja, koguo kiuma okorwo no wende kũheo njanjo ĩyo me hau nĩ megũkũhe. Nĩ tũcokeirie ngatho to ACK St John's Mwĩmuto, ithuĩ family ya the late Peter Muthama Mwangi nĩ tũkuoya mweke ũyũ tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtũteithĩrĩria rĩrĩa tũratigirwo nĩ Trufena wa Ngũi Muthama. Nĩ tondũ wa mahoya manyu na mbeca cianyu, Ngai amũrathime. Handũ-inĩ ha family nĩ Simon Ngotho. Nĩ harĩ imenyithia cia ikuũ, kĩmenyithia gĩa gĩkuũ kĩa Victoria George Sigano, mũtumia Anthony Mũngai, mũmemba wa ũtheri wa Mwĩmuto number 34. Mahoya na kũharĩria mathiko nĩ kũrekĩka nyũmba-inĩ kwa mamu wao wa Mũngai hakuhĩ na Epic Apartment. Nĩ gũgũkorwo na ibada ya mahoya mũthenya wa ũmũthĩ thaa 8 na inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni. Handũ-inĩ ha family nĩ Mary Jerry Mũngai. Family ya Thairũ nĩramũmenyithia gĩkuũ kĩa Rose Wanjirũ Thairũ, nĩramũmenyithia gĩkuũ kĩa Rose Wanjirũ Thairũ ũrĩa arĩ mũtumia wa the late Peter Thairũ Mũcendũ. Mathiko nĩ magakorwo kuo mũthenya wa Wednesday mweri 9 ũyũ wa ĩrĩ kũrĩa ACK St Peters Ũthĩrũ thaa 5, na thutha ũcio mathiko magakorwo kwa mũthuriwe mũciĩ Ũthĩrũ Gĩtuamba along Mũcendũ Drive. Nĩ gũgũkorwo na service ũmũthĩ thaa 8 na nĩ tũnyitĩtwo ũgeni ithuothe. Handũ-inĩ ha family nĩ Samuel Njũgũna Thairũ. Evangelist Ng'ang'a nĩ anjũririe njĩtanĩre baptism certificates ici, kwoguo waigua rĩtwa rĩa mwana waku wĩtĩkĩre kuoya twarĩkia. Eliana Wanjikũ Thairũ, Kaden Kĩbugi Kĩmani, Karen Jerry Thuku, Zuhura Waithĩra Ng'ang'a, Charles
Kirai wa Mbui, Atha Ndung'u wa Gaca na Naomi wa Njirũ Kimani. Akorwo no mwana waku kana we niwe mũrũgamĩrĩri wĩtĩkĩre kuoya kandi ici. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. So kuna mtu alileta harvest yake hapa, tutaiombea. So before tuombe, Sunday coming, mnajua kwamba ni Vicar's Day. So siku hiyo ndio nitasimama and then alafu church warden, Vicar's warden na wale wote ambao tunajua kwamba tunasimama siku hiyo. Every cell group iko na representatives, na kwa hiyo please mukuje mkiwa tayari, ili ndipo Mungu aweze kutusaidia. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hizo matoleo ambayo imetolewa ya harvest, kwa sababu ile shamba ambayo Mungu umesaidia watu wako waweze kufanya kazi na wakapata viazi. Tunaomba kwamba Mungu uzibariki, na ili ndipo Mungu wetu wa mbinguni, every food kwa store ile kwa shamba iweze kubarikiwa naye, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame sisi wote niwapatie blessings. Mungu tunaomba watu wako wanapoondoka, tunaomba kwamba uwe pamoja na wao, wapatie matumaini, wapatie direction, wasaidie wakati wana make decisions in their lives, oh God. And above all, Mungu tusaidie tuweze kukutumikia kwa ile njia inayofaa, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na leo horeri wa Ngai uria utangamenyeka uri utarie uraikaria ngoro cwanyu na geciria nkwanyu nigetha mutore mumenyete Ngai ona mumwendete, ona kimoro wake Jesu Kristo mwathani witu, akio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Morio na Roho Mutheru, kiroigara na inywe na kirotara ende ciothe tene na tene. Mwathani arikara na inywe, mwathie muthie nawe. God bless you. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Otongorie mwathani Jesu nimugendiwe roine nimuhutha mwene itono guoko gwaku wi mugate wa iguru